Nyĩmbo cia kũgoca nĩcio igũcanjamũraga aikari a Kĩrĩnyaga kanitha-inĩ wa ACK St James kũrĩa ceceni ya Inooro FM ĩgwĩkinyĩtie gũtabania igongona rĩa mahoya o hamwe na gũcokeria macambĩki ao ngatho nĩ ũnyitanĩri wao. Aikari aya to kũgunĩka na mweke wa gũcemania ĩmwe kwa ĩmwe na amemerekia ao, no igũrũ rĩa ũguo, mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia na mũnini wake Gathoni Macharia nĩ mahingĩtie kĩĩranĩro merĩga kũrutĩra kanitha ũyũ gĩa gũteithĩrĩria kũrĩkia waki wa mwako wa kanitha makĩruta ciringi mirioni 1. Harambĩ ĩrĩa tweka ũmũthĩ na mbia iria twaruta tondũ ta Dr. na Mrs. SK Macharia nĩ megũkoretwo matũtũmĩte na ciringi mirioni 1 kuma kwa Royal Media, na mbia icio hamwe na ageni arĩa angĩ othe moka nĩ mbia ciarutwo nyingĩ, na mwĩhoko witũ nĩ atĩ kanitha ũyũ rĩu nĩ ũkũhota kũrĩka. Hakuna budget ile napeano ati ni budget ya kanisa na serikali. Sisi ndio serikali na sisi ni watu wa Mungu. Sisi wote we Mungu ujue Kenya ni sawa, kuko na mvua ndio tupate pesa zaidi. Amemerekia matiganĩte a ceceni ya Inooro FM o hamwe na aini ngũrani nĩ magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu kũrĩa mainĩire na gũkũngũĩra hamwe na macambĩki ao arĩa magũkenetio nĩ icera rĩrĩ na kwĩyumĩria na namba nene. Gĩtũmi kĩnene gĩa gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩrarĩ tu o kũmatia ndũgũ na mũikari wa Kĩrĩnyaga County, kũmwĩra nĩ ngatho nĩ gũtũra tũnyitĩrĩire mĩaka mĩingĩ, gũtirĩ ceceni ĩngĩ mathikagĩrĩria tiga ya Inooro, na ithuĩ tũkoiga atĩ tũtigũikara o kũrĩa mũciĩ wa Nairobi, aca, nĩ tũgũka nĩgetha macemanie na atangathi, macemanie na aini arĩa maiguaga na tũmarehere motungata mangĩ maingĩ. Inooro FM ĩrĩa nĩ ĩmwe ya ceceni iria irĩ rungu wa kambuni ya Royal Media Services nĩ ĩgathĩrĩirio nĩ aikari a mwena ũcio ta ceceni ĩmakinyagĩra na njĩra ĩgwete o hamwe na kũmathomithia na kũmatara maũndũ matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.